Nĩ thikũ 87 itigarĩte nĩguo githurano kinene kia mweri wa kanana gikorwo gigitabanio, na ũrĩa thikũ irakundera noguo andũ aingĩ maronania wendi wa kũmatha iturwa itiganite, aingĩ ao makimatha iturwa ta andũ kĩũmbe, na arĩa mahotanire wamũrani-inĩ wa ciama makinyitithia thing'a kambeini ciao. Now at this point in time, kumana na ũũ, Kiungano gĩa gutetera ihoto cia atumia Women Mediation Network hamwe na atumia arĩa marahuranira iturwa itiganite nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra atumia ũteti-inĩ hamwe na mũingĩ. we wish to tell all duty bearers that this time round, women are watching and will not keep quiet in the face of any violations. Atumia aya maugite gutiri kiama maranyita mbaru kana gugitetera, no ni mahinyĩrĩirie atongoria arĩa marahuranira giturwa kia president makorwo magicagura atumia ta nini ao, magitũgĩria mũhiano mwega wa kaunti ya Murang'a, Nyeri, Nandi na Kwale nĩ ũndũ wa atumia kwamũrwo ta nini arĩa maramathĩra iturwa cia ugavana kaunti-inĩ ici. I ask those major presidential aspirants, do you want women to vote for you and your parties? Chagua mama. These women have been shortchanged and they are paining. But I want to ask them not to give up. The aluta continue. Yes. Because it is their right. Nĩ mokereire ciama cia kiuteti nĩ kwaga gũkinyanĩria watho wa maiganania ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio ũrũmĩrĩrwo nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama cia kiuteti hamwe na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, no ciama nyingĩ itihotete kũũtĩa. The values have changed. Women have attained more confidence. They are actually not asking to be given seats. They are just saying, can we have a bit of facilitation, if only to recognize the historical disadvantage of women. Na harĩ kũnyamario kwa atumia arĩa maretha iturwa nĩ arunao arume, MCA wa Nairobi ya mũhuro Waithera Wachage nĩ ũmwe wao akĩũria munene wa borithi kũmũhe ũgitĩri thutha wake kũnyamario kambeini-inĩ ciake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe. Atumia aya magĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Area ndiyo ngĩmũhũrĩra thimũ akĩtũma thigari cia quick response unit iria ciokire na ihenya mũno in another few minutes marĩ hau makihota kwa arrest anake aria makimatwara industrial area police station. Nĩ merekondete thimũ-inĩ marĩkia kuma police station, make record na makaiga ndina video haha, na makaiga nginya mũndũ ũrĩa wamateithia kũruta cash bail na makehũra gĩthũri, na koguo ndĩraigua maica makwa kame hatarini tondũ andũ acio marĩ o kũu mtaani. Mũndũ ethe gĩtĩ gĩake na thayũ. At the end of the day, residents a Nairobi South nĩo magaikia kura na nĩo matũrĩte maikĩtie kura. Nĩ morĩtie atumia aya matikae kũguoyohio amu marĩ na ihoto o ta arunao arume harĩ kũhũranĩra ũtongoria na no nginyagia meyũmie. Akwĩna atumia ona maratakwo na kũu magakira. Number 1 nĩ moimire, number 2 nĩ mathiĩ ma record statement gwa borithi nĩgetha cases icio data icio tukorwo twĩnacio na tukorwo tukimenya nĩ atumia aigana. Ningĩ nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe na mbeũ njĩthĩ nĩ makuruhanio ũtongoria-inĩ. We are here to stay, and we are here to say that the future is young people and the future is women. So get used to it, Kenya, and karibu sana. Chagua mama. 1/5 of any appointive position must be representative of persons with disabilities. Ritana rĩao nĩ kũrĩ Akenya othe maige thayũ amu kũrĩ na ũtũũro thutha wa ithurano. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrori. Focus on our future.